Nĩ mĩhang'o ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ĩrĩa ĩtabanĩtio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩnyona Kĩgumo gũkũ Murang'a, ũgĩtabanio nĩ ũnyitanĩri wa ikundi mwanya mwanya kũrĩa andũ makĩria ya 2000 meyumĩrĩtie. Nĩ tũkũnyitanĩire na Avant Healthcare Professionals, tũkanyitanĩra na Sabina Chege Foundation na tũkanyitanĩra na INU. Nĩ twahota kũmathima blood pressure, blood sugar na nĩ twahota kũmathima kĩndũ gĩtagwo BMI kũhũthĩra ũraihu wao na kiro ciao, na nĩ twahota kũmeka cervical cancer screening, na nĩ twamathima nginya ultrasound cia nda, ya nyondo na ya prostate, na nĩ twahota kũmathondeka maitho. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene Margaret Mũiyũro, nĩ atĩ mĩingĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yonekete mwena ũyũ nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio, ĩrĩa arauga ĩhĩrĩirie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ haha agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ. Rĩtana ritũ ta Pokea Afya Foundation, mũndũ o wothe nĩ tũkwenda tuonage ndagĩtarĩ kaingĩ, tũkamũcerera, tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Mĩrimũ ya non communicable nĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio, na rĩu tũngĩrora kĩndũ ta cukari, mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩhota kwĩrigĩrĩria, tondũ no ũhote kũrĩa wega, ũhote gwĩka mazoezi na cukari waku ndũkagĩe mũrimũ wa cukari. Na ningĩ ona angĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari, ũhote kũ control, ũkanyua ndawa wega nĩgetha ndũkagĩe complication. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ makĩhoya gũtabanagio kambĩ ta ici maita maingĩ matũũra-inĩ, itemi-inĩ rĩa gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti na arĩa rĩmwe maremagwo nĩ kuma nyũmba. Ngũkĩte nĩ ũndũ wa kũrongũrĩrwo na ndĩ mũthondeke na maitho, na ndĩ mũthondeke already, na nĩ ndarĩkia gũthondekwo. Ingiuga mũndũ ndagateng'ere na kũu ũguo agũre ndawa chemist, kana atĩ mũndũ uge atĩ arathikĩrĩria mũtwe. Kana rĩakwa harĩ andũ acio mahũthagĩrĩria mũndũ aigua ena gathĩna ka mwĩrĩ, ta rĩu niĩ ndĩrathikĩrĩria handũ hangĩ ndagĩtarĩ agĩtarĩria atĩ ũngĩigua ciara cianjia kũganda na gũtura, hena thĩna, hena signal arakũhe. Na rĩu niĩ ndoka gũkũ ndagĩtarĩ nĩanjĩra ĩĩ nĩguo hena signal, na kĩrĩa ngũkũhe tondũ mũthĩna waku wĩ on the early stage, rĩu kĩrĩa nderwo, ndaheo tũtawa, nderwo thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnyona Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.